Yes, sana muno mwira so na umuthi ya Embu biratokete hamwe na agency hamwe na TikTokers aria manyitanire ani undu wa gukorwo magisupport Mama Gift na uria koretwo na kana karwaru na tuyaho na mundu wetwo Patson TV Patson tumire nawe kuria go county ya Nairobi tokania naya na arurugania kana Gen Z aya na maima na meeting point hari gwa handu hoikaine take no na twoka no gwo ginyagia tha ici tuyaho muhaka-ini wa county ya Kirinyaga na county ya Embu hihi no nyende horo githariria atiriri ni kaundu kariku uthomete muthenya wa umuthi na mbeu njithi aya niguo thengi muno nyararia muno na karibu sana aria marakorwo kirira kuganyira igogwo Patson TV muthenya wa twari kia gukinya Embu na niwe gakumenyithia ati umuthi moka gukorwo magicerera Mama Gift na ile gitwari gwa Karuma Boy na no njuge TikTokers maronania bica njega by the way na thirikari na iyo gukorwo yonetio go TikTokers ni andu marakorwo makirita wira mwega muno tondu tari guka kunyitira mutumia toyu watirwo ni muthuri wake ndio nyarega ni mutumia watirwo muthuri wake thibitari tondu mwana wake ni agia thina muthuri wake ule mani nake akiura riu TikTokers Kenya makiurikwo ni tha ngakona rugano mutumia uyu rwa mwana wa tondu mwana wake auagia kuthira mibira ya gas na riu marauga muthenya wa muthira ukinya bego muthenya 26 of na idara to 26 of October TikTokers magwa no kinya mego kauko bakoro makinyitira Mama Gift niko Mama Gift tondu turite na ruo by the way na negereire ruo runene muno muthenya kana mwana uyu wake marauga no kinya mego kumugia maithori bakoro makimunyitirira mwana uyu wake athio no korona kuria India akorwo agithondekerwo kuo niguo akorwo agiagira koguo ni iyo ni tuna ibica njega muno na TikTokers no nyende magina mbere na kaundu gaka ndagwa na ile nginya no mutima kaje kisi marauga magacira kundu guce no njue ni ibica njega yini nage no nyende kuongerera tugi atiriri tarike he mundu utowe kana arona giko giki gia TikTokers rita ya mbere no nyende kumuririkania ta ciumia ithatu hetũku ũguo kana ta mweri mũhetũku TikTokers aya no meyumĩrĩtie o rĩngĩ magĩũka nginya kaunti ya Nyĩrĩ na kũrĩa mathiĩte gũsupport mwana koĩkaine ta Karuma Boy karĩa konekanaga karĩ na wendo mũingĩ mũno kũrĩ baba wao ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũrwaru na thutha wa kũmũnyitĩrĩra nĩ macokire the following Sunday magĩthiĩ kanitha-inĩ wa JCM magĩcokia ngatho na nĩ tũrona mũthuri ũcio nĩ arathiĩ na mbere na gũkorwo akĩrigitwo wega ũrĩa ahanaga hĩndĩ ĩyo tiguo thaa ici ahana koguo nĩ gĩko kĩega mũno na Akenya marauga nĩ Kenyan for Kenyan na marasupport mũndũ matakũra mũndũ nĩ kabira ũrĩkũ kana nĩ kabira ũrĩkũ so nĩ mbica njega mũno nĩ mbica njega tũgacokeria ngatho mũno TikTokers na nginya hĩndĩ marĩa megũthiũka kaunti ciothe hĩndĩ ĩyo ndaigua mauga njuga nĩ kisi kana nĩ kũrĩa nĩ gũkorwo magĩtũmenyithia wega na no tũgathiĩ nĩ gũkorwo tũkĩmenyithania nao na koguo tũkamũcokeria ngatho nginya arĩa mataroka gũkũ rĩ tũkamera igongona rĩrĩ kana event ĩno tũgatũma mamemerekire na njĩra yagĩrĩire imwe kwa imwe gũtigĩrĩra nabo makĩhĩtũkĩrĩrwo nĩ kaũndũ gothe na ndona twĩna Jumamote gũkũ twĩna Kigusta TV gũkũ twĩna Wenyararia Murang'a Patson TV twĩ gũkũ twĩna mũndũ kĩgeni ta Kũrũria TV gũkũ twĩna Victoria TV bũrũri othe gũkũ nĩ gũtigĩrĩra nĩyo ĩrĩa hĩtũkĩrwo nĩ kaũndũ gothe yes na kwa thaa ici nĩ kwenda gũkorwo ngĩririkania mwĩroreri nĩ hĩndĩ twĩ haha mũhaka-inĩ wa kuma Kirinyaga na gũthiĩ Nyĩrĩ gũthiĩ stand ya Embu tondũ rĩu nĩkuo tũrathiĩ harĩ igongona rĩrakorwo rĩkĩhanĩkĩra na no nyende kũririkania mwĩroreri wĩ hau kana mũndũ hihi wĩ matũra maya marigicĩirie Embu atĩ igongona rĩa mũthenya wa mũthenya nĩ rĩgũkorwo rĩgĩpresidwo nĩ Bishop Ben koguo enjerwo nake nĩokĩte na koguo nĩ wega we okorwo ndũnahota gũkorwo ũgĩkinya ũtinu hau ha Nyararia Murang'a Patson TV Gĩkũyũ Flavour Media Kikuyu Star Jumamoto nĩ tondũ ithuĩ twĩ cemba gũtigĩrĩra tũrakũmenyithia maũndũ marĩa mothe magũkorwo makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ na haha thutha witũ ndĩrona tũrĩ na njamba cia haha na magũkorwo magĩtũteithia matwĩre o kaũndũ kanini kegiĩ mũthenya wa ũmũthĩ na rĩciria rĩa ũrĩa Gen Z gũkorwo magĩteithania Ngai hama twajĩtagwo Dusty ndĩte kũrĩa Kano tuthiĩte Embu kwa Mama Gift. Mama Gift asikie poa sika watu wa Andu culture tukuithuothe asante sana tuweze mũthuri ũngĩ na niĩ njĩtagwo Joseph Gatundu ndĩte kũrĩa Karo Saroka tukutukoro kuoka ihe thank you very amare twajira go brand musiri rani nyumete kurekera kwa mwezi wa ndende nyoro ndoka huko support Mama Gift ndoga no bieto nitanira gutaka upagua ni kasire kana ere ko no bieto nitanira tuteithani yote wa gender equality yote ojabi wana na nabi kumakeno tubiete nyitanira na Gen Z ari agero ngiye kana Gen Z
Kuna manani baile kana ndo amatika. Ukagora hau KCB. Hau keno. Aya, thank you so much. Yes, sisi waenda kwa Gabi. Tomana toto tumete kuria kiharo tuingire ngari-ini nigetha maikoro maithie. Thank you. Gwicira person au no tuko tukirikiria utangikorwo hiwe na kaundu kwenda gukorwo kiongerera. Ndiye na kaundu kwenda kuongerera Nyarari Murang'a. Tuthi nginya kuria kiharo-ini tukathima menyithia maundu maragithii na mbere. Yes. Thank you so much. Keep tuned. Tomothe turaiga twi guku Embu gutigirira ni twakumenyithia maundu maria mothe marakorwo makihandika. Na tugete ni Kenyan for Kenyan bila ubaguzi. Asanteni sana. Nani njetagwo Nyarari ya Murang'a ndi ngatho. Na nini tuko patso nsege wa kunya na tuguku Embu. Yes, mere togora gikorwo kiona uyu ni muthabara wa Kenya na Gen Z aria mokite guku county ya Embu nigetha gukorwo magi support mama gift. Na kwa ndagika ino ni hindi tukiri haha muhaka-ini wa kuma Kirinyaga tukingira kundu kuikaine ta Embu County. Top shota. Kwa sana. Asante. Ende uangalie Facebook. Nyarari ya Murang'a. Oka. Yes, nwakiona mwiroreri ngari ici ciothe ikoretwo iuka kundu kuikaine ta guku county ya Embu ni undu wa gukorwo magi support one of us na maraiga ni Kenyan for Kenyan bila ubaguzi. Matienda kumenyekana hihi mwewe wa kabira iriku kana umite ku. Undu uria uramakenia o ni gutigirira ni mona ni makorwo magi support umwe wao. Yes. Kabisa. Hey, how are you? Patane huko. Kabisa. Yes, mimi no akiona marathi magikenaga guku guo barabara-ini otogora gikorwo kiona. Otogora akiona hari oguo ni hindi turaingira Embu County. Yes. Kuria igongona riri riragikorwo rikihanikira na ni hindi andu makirorete ho. Kwa sana. Kabisa. muno aria mekinyecie kundu guku na gwenda tukora tukiuma haha uguo tukora tugithie nginya mwena uria ungi nigetha mbonia haria boda-ini kana muhaka-ini wa kaunti ya Embu na ya Kirinyaga. Wakiona meyumiritie na njira nene muno nduthi culture ni marikitie gwikinya guku na njira nene Mbere rigweciria riu tugukora tugithie nginya kuria gwa mwena uria ungi
nigetha tukione hihi uria maundu magitari haria guo ni muhaka-ini kana ni on the border of Embu County. Riu na guku turi ni twauma kundu gwitagwo Kirinyaga, riu tugikinya umuthi tugutinda guku kaunti ya Embu, na ngikuririkania niki kirathie na mbere. Aya ni tiktokers hamwe na Gen Z kana mbeũ njĩthĩ aria manyitanĩire kana mokĩte hamwe gũtigĩrĩra nĩ mara support ũmwe wao, na mradi ũyũ wambĩrĩirie ta ciumia ithatũ hĩtũku ũguo kũrĩa makorirwo magĩteithia Kaluma Boy kuma kaunti ya Nyeri, na Kaluma Boy akorirwo agĩteithio kumana nake gũkorwo akĩonekana arĩ na wendo mũnene mũno wa gũkorwo agĩsupport baba wao na ũrĩa ũkoretwo wĩ mũrwaru gwa kahinda ka mwaka ũmwe rĩu. No akoretwo arwarĩte kĩndũ kĩũĩkaine ta gũkua mwena ũmwe kana gũkorwo arwarĩte, na akĩonekana arĩ na wendo mũnene mũno kuona baba nĩ arabataraga gũkorwo agĩthiĩ therapy, na Akenya makĩyumĩria na njĩra nene nĩgetha gũkorwo magĩkĩmũ support, na thutha ũcio magĩthiĩ kanitha-inĩ wa JCM magĩcokia ngatho, na ũmũthĩ tarĩki 26 wa ikũmi mbeũ njĩthĩ aya makiuga nĩ magũkorwo magĩũka kũrĩ mũtumia ũngĩ wa gũkũ Embu ũĩkaine ta Mama Gift nĩgetha gũgĩkorwo makĩmũteithĩrĩria kuona arĩ na kana karwaru na gakoragwo gakĩhũthĩra oxygen ya gwĩkĩrwo kuona gatihotaga gũkorwo gakĩruta, gakorirwo gakĩrwara o kuma rĩrĩa gakorirwo gagĩciarwo. Na nĩkĩo ũrakiona ũmũthĩ kũrĩ na mũhatũkano mũnene mũno wa ngari, andũ magĩkinyia gũkũ nĩgetha gũkorwo magĩsupport Mama Gift ũrĩa ũrĩ na kana karwaru. Na Gen Z aya ngĩkũririkania mwĩroreri nĩ makoretwo makiuga atĩ matirenda ateti arĩa magũka gũkorwo makĩarĩria ũhoro wĩgiĩ siasa thĩinĩ wa magongona mao, kuona nĩ maigĩte marĩnyitanagĩra Kenyan for Kenyan gũkorwo magĩsupportiana o enyewe kwa enyewe. Koguo makiuga matirenda ateti arĩa marĩũkaga gũkũ nĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ wao ta andũ kĩũmbe wĩgiĩ kĩndũ kĩũĩkaine ta siasa kana kambĩini ciao, no ĩndĩ marenda gũkorwo agĩkorwo mũteti nĩ akwenda gũka agoka ahana ta Mũkenya ũrĩa ũngĩ no ti gũka kwaria ciake na ũhoro wĩgiĩ kana ũhoro wĩgiĩ siasa. Tunaenda kwa Mama Gift. Hello. Kenyan for Kenyan, huh? Thank you. I feel there. We are here in Embu County. Itakuwa best man. Kila Mkenya asikie what in this country.
gũgĩkorwo rĩkĩhanĩkĩra. No in the meantime nĩ hĩndĩ twĩ mũhaka-inĩ wa kũingĩra Embu County. Aya, o toguo ũragĩkorwo ũgĩkĩona.